Rita rĩa kerĩ thutha wa ciumia 2, arutani a university arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩa UASU na KUSU rita rĩrĩ makiuga cigana nĩ cigana na matigwĩtĩkĩra mĩario ya ũiguithanio, kuona thirikari gũtirĩ kĩranĩro ona kĩmwe ĩhingĩtie kĩa ngirimiti ya mwaka wa 2017 mwaka wa 2021, ona thutha wa kũneana mateta mao ciumia 2 thiru. We want to minus what the government allocated and what parliament appropriated. 8 billion 600 million. If you minus, the balance is 7 billion 974 million 630,447 shillings. Magĩtĩtĩrithia thirĩ ũrĩa thirikari ĩnaguo wa ciringi bilioni 7.9, no morĩtie thirikari gũtĩa ngirimiti ya mwaka wa 2025 mwaka wa 2029, na wona meka ũguo gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũtabanio nginya mĩaka 5 ĩthire. Tũrĩkanĩre, tũikare thĩ na tũiguane na mbeca icio ciume nĩgetha CBA ĩno njerũ ya 2025 2029 ĩkave mĩaka 5, na gatagatĩ ka mĩaka ĩno 5 kuma rĩu nginya 2029 mũtikaigua mũgomo ũngĩ wa university. Oho atongoria a arutwo maugĩte nĩ makũnyitanĩra na arutani ao wona mũcemanio ũrĩa ũtanyĩtwo gũkahanĩka gatagatĩ ka anyiti itemi a gĩthomo na atongoria a ciama cia arutani mũthenya wa rũciũ kaunti-inĩ ya Machakos waga umithio, makiuga mahinda mao nomo marorĩra thĩ. Lecturers should be paid so that we can go back to class, because we are tired of wasting resources that we have been given by our parents. Rent is going at waste, the upkeep is going at waste, and students, we are wasting time. The issue of the CBA. And if they don't settle down and release the funds to the lecturers, we are going also to join the lecturers. We are giving the government 48 hours from tomorrow so that they disburse the funds to the lecturers. Gũkĩrĩ o ũguo, arutani nĩ morĩtie aciari gwĩtĩkĩra arutwo gũcoka mũciĩ, kuona gũtirĩ mathomo marathiĩ na mbere o nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra kũnina mũgomo ũyũ. Aciari arĩa mena students university ici, ici twĩtaga premier, ici nene ta kũrĩa ndutagĩra wĩra, ndĩngĩũria aciari mere ciana ciao ciĩnũke, tondũ gũtirĩ gĩthomo kĩrekĩka kũu, nĩ maũndũ matiganĩte hapa na pale. Ndĩngiuga kwĩna gĩthomo, no njugire mambe menũke nginya rĩrĩa makaigua strike ĩno nĩ yatuĩka called off, tondũ gũtirĩ gĩthomo. Gũtirĩ na mathomo marathiĩ na mbere university-inĩ, gũtirĩ ona kĩmwe kĩrathiĩ, ona kĩmwe kĩrathiĩ na mbere. Koguo tũrenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, akorwo nĩ makwenda kũhe gĩtĩo gĩthomo kĩa universities, kũrĩa tũthomithagia marĩgĩtarĩ, tũgathomithia arimũ, tũgathomithia mũndũ wothe ũhekete gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ matũhingĩrie mabata maitũ mothe. Makĩneana mateta mao rita rĩa kerĩ kũrĩ kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ya gĩbũrũri, arutani mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria matirĩcoka kĩrathi o nginya rĩrĩa thirikari ĩrĩhigia ngirimiti yao ya mwaka wa 2017 mwaka wa 2021. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.